Haya, nĩ ndagĩcokereria na rĩu hatakĩrĩ nganja irĩ na gĩtĩo kĩnene ngĩkũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gĩthiĩ na mbere na ũkũmenyithia ũta ũrĩa bũrũri wa Kenya ũragĩthiĩ na mbere na gũkĩriũnga na rĩu hatakĩrĩ nganja irĩ ho nĩ ndagĩũka ngũmenyithia mohoro maitũ ũta ũrĩa tũthiĩte rĩu na mbere na gũkũharĩria gũkũ nĩ kwa Mũthingi TV arĩ gĩkũnjĩro gitũ kĩa mohoro na tukorwo rĩu tũgĩkĩrika mohoro-inĩ maitũ tũkĩanjĩrĩria nĩ atĩ mbunge ya Senate ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ nĩ yendekithĩtie kana rĩu nĩ ĩrĩkĩtie kũhĩtũkia rĩendekithia rĩa kũhũrwo kwa mũnini wa gavana kaunti-inĩ ya Kisii na rĩrĩa nĩ itua rĩrĩa rĩrakinyanĩirio nĩ maseneta ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Gũkĩrĩ ũguo mũnini ũcio wa gavana kaunti-inĩ ĩyo na ũrĩa ũĩkaine ta Monda ũkoretwo ũgĩcukĩrwo na makĩria na njĩra nene ũhũthĩri mũru wa wabici gwata ungumania. Monda arĩwe rĩu onekanĩte gũkorwo agĩkorwo kana agĩkorwo akĩingĩra gĩterenge-inĩ kĩa ma anini anini a magavana arĩa makoretwo kana arĩa mekorete haceke na nĩ thutha wake gũgĩkorwo akĩhĩtũkio nĩ Senate mũthenya wa ira. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mĩhang'o ya kũnina njohi thumu na makĩria kaunti-inĩ ya West Pokot nĩ yonekanĩte gũthiĩ na mbere na kũnyitithio thing'a anyiti itemi matiganĩte na makĩria sekta-inĩ ĩno ya ũnyui wa njohi magĩthiĩ na mbere na kũnyitana na maabitha a borithi itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ mahukia ũnyui na oro hamwe na ũhũthĩri wa njohi ngananie. Gũkĩrĩ ũguo mũnini wa county commissioner West Pokot Wycliffe Munanda nĩ augĩte atĩ thirikari nĩ ĩnyitĩtie mũthiori gũtigĩrĩra atĩ nĩ yahũrana na njohi ici ngananie. Maya mokĩte rĩrĩ mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua athiĩte rĩu na mbere na kuga atĩ thirikari ya President William Ruto ndĩgũtigĩrĩra atĩ nĩ yagũagũa harĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ yahũrana na njohi ici thumu gũkũ kaunti itiganĩte arĩ hamwe na kaunti ya Kirinyaga. Mũngũrũrio wa kũhũrana na mbara ĩno ũkĩonekana gũkorwo ũnyitithĩtio thing'a ũgwakĩa. Tunasema ya kwamba hii pombe haramu ina madhara mengi, so tunahimiza wananchi wetu kwamba watafute biashara ingine, kama ni kutafuta biashara, kama ni ya kuuza mboga, kama ni ya kufanya nini ambayo itawasaidia kupata chakula kwa meza. Board imekuwa ikishirikiana na ofisi ya County Commissioner kuhakikisha wanapewa mpangilio mbadala. So tuko na reformed brewers kwenye hii county, wale ambao waliacha kutengeneza pombe na wakasaidiwa na maarifa na wakafundishwa kufanya alternative businesses. So tunaamini na wengi ambao wako katika mipangilio hiyo, board inapoanza sasa kutilia maanani mambo ya board, kuangalia alternative livelihood programs, treatment and rehabilitation, watazingatia pakubwa sana kuona ya kuwa kando na kuangalia outlets zile ziko license bar, wale wanatengeneza pombe haramu wanasaidiwa kufanya nini mbadala, ndio tuweze kupunguza mambo ya ulevi. Hata tukiendelea na crackdown, wale pia wanakuwa mfanya hiyo biashara wanajua kwamba ni vipi au ni pombe gani ndio wanastahili kuuza. Kwa hivyo ilikuwa tu siku ya kuhamasisha hawa as we continue with the crackdown. Haya, tukiuma riboti-inĩ ĩyo tũthiĩ rĩu na mbere nĩ atĩ mũtumia wa mũtongoria wa bũrũri Mama Rachel Ruto nĩ athiĩte rĩu na mbere na kũria atongoria na makĩria atumia arĩa marĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro gwĩkĩrĩra harĩ gũtigĩrĩra atĩ atumia nĩ makorwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere nĩguo kũgacĩrithia ũthii wa na mbere na makĩria gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. Rachel nĩ ongereire atĩ ũigananu wa atumia gatagatĩ ka atumia oro hamwe na kana atumia oro hamwe na athuri nĩguo kũrehe mogarũrũku na makĩria marĩa matanyĩtwo kũhĩmbĩrio gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa Afrika ya irathĩro. Rachel aheanĩte ndũmĩrĩri ĩno kĩgomano-inĩ gĩa gĩkundi kĩa Women Caucus thingira-inĩ wa Iregi arĩ kĩgomano kĩrĩa gĩtabanĩtio mũciĩ-inĩ mũnene wa Kenya, Nairobi. As members of the East Africa Legislative Assembly, we bear a critical responsibility for shaping the future of our region. Our overarching goal is clear: to transform the East African community into a stable, competitive, and sustainable low-middle income region by 2030. We acknowledge the importance of gender equality and the need to accelerate women empowerment in our societies. When we empower women, we catalyze development in all aspects of life and ultimately transform families, communities, our countries, and the whole region. May the words of the East African anthem always inspire us to build and protect our East African region. I quote, Jumuiya yetu sote tulinde, tuwajibike, tuimarike. Umoja wetu ni nguzo yetu, idumu jumuiya yetu. I don't think it's every woman that has the courage to go into politics, but to see the way you articulate issues and defend your countries really touches our hearts. I want to encourage you to continue doing the good work. Unity will not make us rich, but it can make it difficult for Africa and the African people to be disregarded and humiliated, as it will therefore increase the effectiveness of the decisions we make and try to implement for our development. My generation led Africa to political freedom. The current generation of leaders and peoples of Africa must pick up the flickering torch of African freedom, refuel it with their enthusiasm and determination, and carry it forward. Aya, tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thengia ya mũingĩ gũteta na njĩra nene igũrũ rĩgiĩ ũici wa mahiũ mwena wa Kĩnangobu gũkũ arĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua. Ngero ici nĩ cionekanĩte gũthiĩ rĩu na mbere na gũkĩongerereka na njĩra nene wadi-inĩ ya Gĩthabai gũkũ arĩ kaunti-inĩ ĩno ya Nyandarua. Ũici wa mahiũ rĩu nĩwonekanĩte gũkorwo ũkĩya kana ũkĩyenjera na njĩra ndikĩru. Riboti ĩno tũkĩhinyĩrio nĩ mwandĩki witũ wa Mbui wa Mũgo. Thutha wa kũgĩa gĩathĩ na aikari a matũũra matiganĩte ma Gĩthabai mwena wa Kinango nĩguo gũthikĩrĩria makaya mao, mbere ndĩratũngana na gĩkundi kĩa arĩmi, thũ ciao cikĩonekana mbica ya andũ magĩte mwĩhoko kumana na ngero iria matũngĩtio nĩ aici a mahiũ. Irwo ng'ombe wiki ĩmwe hĩtũku na ciarutirwo kiugũ na tũtiaiguire, na rĩu nĩ tũroria thirikari ĩtũteithĩrĩrie na nĩgetha tũmenye thoko ĩno kaĩ ĩrakorwo ĩrĩkũ, matũteithĩrĩrie ona gũtwehereria nginya mĩkora ĩrĩa ĩratũiya, na nĩgetha ngoro citũ igĩe na thayũ, nĩ tondũ maratũtiga twĩna mathĩna maingĩ, twĩna twana tũnini tũrarera, na rĩu tũkarigwo tũngĩteithĩka atĩa. Nĩkĩo wa kũnjeria ciugũ-inĩ iria citigĩtwo theri marĩkĩtie kũiywo mahiũ mao, marandarĩria ũrĩa wĩkinaĩ ũcio ũthiĩte ona mbere gũtherema thenge ya gũkaĩra honge cia ũgitĩri na rĩmwe gũikia ngono ekwĩrwo. Ona twariboti kwa haraka mũndũ ndatindanagĩrĩrwo nake, mwathi njabi-inĩ gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere. Ona rĩu nĩ tũrarigwo atĩrĩrĩ, tũgũthiĩ nakũ? Ihinda ta rĩa wiki 2 kana 3 gũtiagĩte ng'ombe 55 ciyĩtwo na tũtiramenya thoko kũrĩa iratwarwo. Rĩrĩ andũ a Gĩthabai tũrĩraraga nja. Ci ũcio wanjĩrĩirie na ng'ombe kũiywo, no rĩu ona ngũkũ, mbũri, bunda na thungura cititigĩtwo na thutha. Kĩriga kĩnene arĩa nĩa maramauna moko na thoko ya nyama cia mahiũ mao. Mũgwanja nĩndĩrairwo ng'ombe 2 na ng'ombe icio nĩcio irandeithagia ngagũthima buti ngendia karia, na tũrarĩ na ngui maramba gũkua ngui marathi nayo. Ceceni-inĩ ya borithi ya kwa haraka nĩyo ĩtungatagĩra aikari a gũkũ, no mũingĩ ũronekana kwaga mwĩhoko na maabitha arĩa marĩ ceceni-inĩ ĩno na arĩa maugĩte matikoretwo a ũteithio o wothe kũrĩ o gwakinya nĩ kũhũrana na ũici wa mahiũ. Tia wega na tũgwĩka atĩa? Ithuĩ nĩ tũrigĩtwo nĩ atĩa tondũ twathi borithi gũtirĩ ũteithio tũrona, na borithi ici nĩ tũrona cio no tũraciĩkwĩra tũkarigwo kana onacio nĩ cirakuruhana na ũhoro ũyũ, tondũ kũraiywo o mũthenya o mũthenya. O thutha wa wiki 2 magoka makaiya, na matirakua ng'ombe o ũguo, marakua ng'ombe cina mahu, ng'ombe marona nĩ hũnu, no ng'ombe hũtu maramĩtiga bara. Thoko ĩno nĩ ĩratũrigithia ĩkũ tondũ mara tũkaigua Uganda, mara tũkaigua atĩ nĩ ciambĩtie kũrĩithio na gũkũ no Nakuru County. Ũguo mendekithia marĩa mangĩenda makinyĩre minista wa ũgitĩri gũkũ bũrũri-inĩ Kithure Kindiki nĩ kũgacĩrithia ũgitĩri itũũra-inĩ rĩa Gĩthabai na gũtigĩrĩra ekwĩrwo nĩ maikio ngono. Icio cingĩhũrwo transfer nĩguo kĩu nĩkĩo gĩkeno gitũ, tondũ ona icio maroneka ta maranyitanĩra hamwe. Ribotera Mũthingi TV, njĩtagwo Wambui wa Mũgũ. Tukiingira riboti-inĩ ciĩgiĩ kĩndũ kĩũĩkaine ta ũrĩmi nĩ atĩ arĩmi nao nĩ mathingatithĩtio kũhĩmbĩria na njĩra nene njĩra njerũ cia ũrĩmi itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ magĩrithia na njĩra nene magetha marĩa makoragwo magĩkĩruta kuma kũrĩa mũgũnda-inĩ. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ anyiti itemi ngũrani arĩ hamwe na makĩria sekta-inĩ ĩno ya ũrĩmi, na kũrĩa maugĩte atĩ nĩ njĩra ĩgũteithĩrĩria harĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ mambambatĩria na ningĩ mongongerera kĩondo kĩao kĩa magetha. Gũkĩrĩ ũguo arĩmi nĩ meũrĩtio Magĩtĩkĩra kwĩyumĩria na njĩra nene na makĩria kĩgomano-inĩ kĩa hamwe na kĩrĩa gĩgakorwo gĩrĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu arĩ monanio ma arĩmi. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ Minista Mithika Linturi na ũrĩa nĩwe minista wa ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ. We have a lot of exhibitors on board. Right now, over 100 exhibitors are already on the ground from various sectors, that research, financial, insurance, agriculture, education, health. We have all those kind of farmers. Our this year theme, it's a promoting climate smart agriculture and trade initiative for sustainable economic growth. And today we are here at the Embu Show grounds. We have come to showcase our products as new KPCU. And the mandates we have been given by the government is to mill, to market, and to warehouse farmers' coffee, and also to administer and disburse the coffee cherry advance revolving fund to the farmers. So what we are doing is we are being transparent, we are being accountable, and we are being farmer-centric with our farmers, and we are developing a personal relationship with them, and we want to establish direct contacts between them and the global customers for their coffee, so that we are able to give value to their coffee. Fanya kazi closely na wakulima kuwasaidia waste management na pia kuwasaidia kuproduce clean green energy. That's our main focus tukifanya kazi na wakulima. Tunafanya kazi na wakulima ambao wanafuga ng'ombe, kuku, nguruwe, any waste yenye unaweza pata kutoka kwa shamba, it can be transformed into clean green energy. Tumeona hali ya juu ya matayarisho ya products ya agriculture kutoka kwa vifaa vya mboga, mahindi, hata zingine value addition tumeona. Haya, mwiroreri wa Muthingi TV, riboti yo kuma kuria kaunti-inĩ ya Embu riboti Thika Linturi yambe tutware kahinda gaitũ ka mbere ga gwĩkĩria ndũgetĩkĩre gũthiũra mĩtambo tũgĩcokereria tũrahũndũka na riboti makĩria. Save a Life nĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩcenjia maica ma andũ ngũrani ngũrani Kenya yothe. Nginyagia haha nĩ tũcenjetie maica ma andũ makĩria ma 100,000 through gũtwara arwaru thibitarĩ, gwakĩra arĩa matarĩ na cikaro cikaro, kũhe andũ irio, gũteithia ciana iria ciũrĩire mabarabara-inĩ na kũ-empower mbeũ njĩthĩ. Nyitanĩra na ithuĩ o mũthenya nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra hamwe gũteithia na kũgarũrĩra maica ma andũ. Save a Life, transforming lives. Uri mũrĩmi mũnini na nĩ ũrabatara ngwatanĩro na nyũmba ya mohoro, ihinda nĩ rĩrĩ amu Mũthingi TV nĩ ĩrakũhe mweke wa kwanĩrĩrithia kĩmenyithia nĩguo ũkũrie biacara yaku na njĩra nene. Tũhũrĩre thimũ kũgerera 07 07 572 358 kana ũtwandĩkĩre email nĩyo sales@lookuptv.co.ke. Ũka tũtume ndũgũ na tũtirithanie hamwe amu ndũgũ nĩ makinya. University of Nairobi is a distinguished institution of higher learning dedicated to nurturing your intellectual curiosity and pushing the boundaries of knowledge. From state-of-the-art laboratories Artists to modern libraries equipped with the latest resources, we provide you with the tools you need to succeed. Choose from a wide range of programs designed to prepare you for challenges of tomorrow's world, whether in STEM, humanities, business, or the arts. Our strong industry connections and career service support will help you translate your education into meaningful career opportunities upon graduation. Join a vibrant community of scholars from around the world, fostering cultural exchange, collaboration, and lifelong friendships. Book your space now for September intakes. Log in to https://www.uonbi.ac.ke for a wide range of courses to choose from. You can also contact +254 020 491 0000 or email us at pr@ounbi.ac.ke. Mũtaratara mwerũ wa ũrĩmi thukuru-inĩ wa sekondari wa Ildamat gũkũ arĩ kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ ũthiĩte rĩu na mbere na kuonania kuongerereka kwa maciaro na makĩria na njĩra nene, ũndũ ũrĩa wambĩrĩirie kahinda ka mĩeri 7 mĩhĩtũku. Mũtaratara ũyũ na ũrĩa ũrũgamĩrĩirwo nĩ nduka nene ya kĩenderio Quickmart na ikundi ingĩ wambĩrĩirio na itemi rĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩmahũrana na ng'aragu na makĩria thukuru-inĩ ũyũ gwata nginyanagia kaunti-inĩ ĩno ya Kajiado. Gũkĩrĩ ũguo, na mathukuru nĩ morĩtio kũhĩmbĩria mĩtaratara ta ĩkĩrĩkana atĩ nĩ mĩega na nĩ ĩrateithio na arutwo harĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo magĩkũria na njĩra itiganĩte cia gũthundũra ũrĩmi ũrĩa ũngĩmateithĩrĩria kũhũrana na kĩng'ũki kĩa ng'aragu. Na Quickmart leo tumefurahi sana kuwa hapa Ildamat Boys. Project yetu imefaulu sana na tumeweza kupanda maharage, kupanda mboga na mahindi na vitu vingine vingi. Na kwa sasa tumesema hii project ni nzuri ambayo imeshikilia community. Kuna wazazi ambao walikuwa wanaleta manyoya, wamefanya kazi hapa na tunawapongeza sana. Zaidi hapo tunampongeza Area MP ambaye ameshikilia hii project sana na kwa karibu na wakulima wote, mwalimu mkuu na walimu wa shule tumefurahi. Tutazidi kusaidia shule zingine. I think this was a pilot and we are very happy with the results. Kwa hivyo sasa it's to scale it and ensure that more schools benefit from similar projects. Saying this is a climate smart project and it's very good for our environment. All this food produced here is organic and very good for our children. Kilimo ambacho kililezwa kuletwa hapa na mheshimiwa wetu MP Memusi Hope Foundation pamoja na Quickmart kitaweza kutusaidia kwa sasa hivi. Kimeweza kutusaidia watoto ambao hawana karo, wazazi wao wameweza kufanya kazi mahali hapa, sehemu ya pesa hizo wameweza kusaidia manyumbani na sehemu hiyo nyingine wamelipa karo. Pia kwa upande mwingine chakula shuleni, ile pesa ambayo tunatumia kununua chakula sasa itapungua kwa sababu chakula ambacho tunapata hapa kimesaidia. Mahindi yamekomaa, mboga tunaendelea kula na najua tunapozidi kuendelea itakwenda kuleta faida kubwa sana. Project hii ilikuwa ni kusaidia wazazi katika eneo hii. Tunajua kwamba mwaka uliopita tuliathirika sana pakubwa na ukame, na kwa sababu ya hiyo nikakuwa nikifuatilia performance ya shule zangu na nikapata ya kwamba shule hazifanyi vizuri sana. Watoto wengi shuleni wanaanguka. Kufuatilia nikaelezwa ya kwamba shida ni ya kwamba watoto wengi hawana uwezo wa kulipa school fees, na hivyo basi wamekuwa wakifukuzwa kila mara kutoka shuleni waende nyumbani kutafuta school fees. Nikafikiria ya kwamba ni njia gani tunaweza kusaidia shule hizi ili wawe na chakula, ili waache kurudisha watoto nyumbani kila wakati. Na hivyo ndivyo nilivyokuja kufikiria project hii ya kilimo shuleni, na nikaweza kupata wafadhili ambao ni Quickmart, ambayo ningependa kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana. Quickmart ndio wamefadhili project hii, na nashukuru pia shule sababu wameipokelea vizuri sana. Wazazi pia wa shule hii wamepokelea project hii na imesaidia pakubwa. Haya, tũgĩthiĩ rĩu na mbere nĩ atĩ nake county commissioner wa kũrĩa mwena wa Garissa Mohamed Mabudzo nĩ arĩkĩtie kũrutĩra ene kandarathi na makĩria arĩa marĩkĩtie kũheo kandarathi cia gũtigĩrĩra atĩ nĩ mathaitĩra tabarĩra itiganĩte cia mũingĩ na makĩria arĩa makonekanĩte gũkorwo magondereire wĩra-inĩ wao. Kũringana na mũndũ ũĩkaine ta Mohamed, nĩ augĩte atĩ andũ arĩa magondereire wĩra-inĩ wao nĩ megũkorwo magĩtunyũkithio kandarathi ciao. Mabudzo augĩte atĩ ũndũ ũyũ nĩ wonekanĩte gũtigĩrĩra atĩ nĩ wahotomia tabarĩra nyingĩ na makĩria iria ciambĩkĩtwo nĩ thirikari, gũkũ akiuga atĩ rĩu andũ arĩa mategũkorwo magĩkinyanĩria kandarathi ciao na ũrĩa mandĩkanĩire na thirikari megũkorwo magĩtacũkĩrio makinya marũrũ ma kĩwatho. This project started way long, 2017, 2016. It was to be complete by 2017, 1 year. It took a little bit of time, it is stalled. We were here several times in 2021. We recommended for the completion of this project. The project is now at the final stages, and our anticipation is that it be completed with the little works remaining. We are putting all the contractors of Holding Shelter on notice. We want value for money from all the contractors. If any contractor continues doing work which is substandard, those contractors will be blacklisted. This government is very serious on the construction work, and we would like the contractors to try their level best and finish their project within the contract period. Otherwise, the tendency of delays in construction work and the variation business has become too common. This is frustrating the government effort to complete most of its projects in the financial year, and therefore we are looking forward to contractors who have the capacity to do the work. If you are signed any contract in Garissa, we expect you to do the work and to completion without much variation. Haya, rĩu tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ nyabara wa ndundu ya Minister Wycliffe Musalia Mudavadi nĩarĩkĩtie gwĩkinyia kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ethiopia na kũrĩa kũrĩ na kĩgomano kĩnene kĩrĩa gĩtanyĩtwo kwarĩrĩria na njĩra nene igũrũ kana igũrũ rĩgiĩ ithurano na makĩria cia ũtongoria wa ũrũmwe wa Afrika na makĩria African Union. Nĩ hĩndĩ ĩyo rĩu Mudavadi maugĩte atĩ kana matũnganĩte na minister kuma mabũrũri-inĩ ma nanja kuma bũrũri-inĩ wa Ethiopia na makĩria ambassador na ũrĩa ũĩkaine Taye Teseke na kũrĩa agathĩrĩirie bũrũri wa Kenya akiuga atĩ nĩ ũrĩkĩtie gũkorwo ũrĩ na mweke mũiganu wa kwĩyũkia ũtongoria ũyũ. Maya mokĩte rĩrĩ bũrũri wa Kenya rungu rwa President William Ruto wonekanĩte gũkorwo ũgĩkĩrĩra na kũhũrĩra ndebe mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Coalition Raila Amolo Odinga. You know, we are the only ones who can do the marathon. Haya, mwiroreri wa Muthingi TV ni hau niho ngukorwo ngikirira gaturumo mohoro maitu ma ithaa rĩrĩ. Ngatho cia mwanya nĩ inyuothe mwakorwo mũgĩtwarana hamwe naniĩ na nĩ makĩria kuma hĩndĩ ĩrĩa cikĩhandire wega thaa ĩmwe na nĩ cia rũcinĩ kuma tabarĩra ya igagũrĩro Nginyanagia na thaa ici ndagĩkorwo ngĩkĩra gaturumo mohoro maitũ ma gĩkũnjĩro kĩa mohoro. Rĩu niĩ ngũmũtiga moko-inĩ ma andĩkĩtwo mohoro arĩa megũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia ũrĩa maũndũ maragĩthiĩ na mbere na gũkĩgariũra. Wona cihanda wega thaa 1 na thaa 3 maina wa mũcũwe nĩ egũikarĩra gĩtĩ gĩkĩ athiĩ na mbere na ĩtũmenyithia mohoro marĩa magĩthiĩte rĩu na mbere na kwĩyumĩria kuma ituri itiganĩte. Tũkiuge atĩa ona Ngai agĩtũkinyanĩria kiumia gĩũkĩte nĩ tũgagĩkorwo tũgĩcemania nawe ro rĩngĩ mũthenya wa mwambĩrĩrio rũcinĩ. Ngai kwendithĩria wikendi njega na nĩ ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra gũcagũra ceceni ya Mũthingi TV kũndũ guothe na makĩria kũrĩa wĩ ũratwĩrorera. Ĩtĩkĩra kwamũkĩra ngatho citũ na makĩria kumanagia na timu yothe ĩrĩa tũkĩrokire gũkũ nayo. Mambĩrĩirio nĩ my super director kairĩtu koĩkaine Tata L Shiriri Aizon ũrĩa ũkiuma thutha wa kĩndũ gĩtagwo graphics na timu yothe arĩ hamwe na mũharĩrĩria wa mohoro maya kairĩtu karĩa gegwĩtwo Monica. Ndikũriganĩrwo nĩ mũndũ gwĩtwo Bill Hanyagũthiĩ na ũrĩa ũkiuma thutha wa kĩndũ gĩgwĩtwo digital na mũndũ ũĩkaine ta Wathĩ kana timu yake na arĩa magĩkoragwo thutha wa kĩndũ gĩgwĩtwo transmission. Nginyagia kiumia gĩũkĩte Ngai wa muoyo kũrathime na gwĩke wega na makĩria ĩtĩkĩre kũrathima wĩra wa moko maku. Kariũki wa Nduati nĩrĩo rĩtwa rĩakwa, kuona atĩ mahinda mothe niĩ nawe twacemania na ũnjĩte Kariũki wa Nduati nĩ ngũkorwo ngĩtĩka. Nginyagia kiumia gĩũkĩte wona Ngai agĩtũkinyanĩria ũkĩgĩe na mahinda mega. Mũciĩ witũ nĩ wa kĩhumo gĩa gũtherema. Gũkũ nĩ kwa Mũthingi TV. Shalom.